Namba nene ya aikari ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoragwo mehokete urimi wa mucere hari kwimathira uboco wao wa o muthenya o undu umwe na kurihira ciana ciao bithi. Kwa ihinda iraya arimi a mucere makoretwo makiina rwimbo rwa wagi wa mai undu uria uracungagiriria kugwa kwa magetha ma mucere, no riu kumana na kuihura kwa mai ndemu-ini ya Thiba, arimi aya maugite kuri na mwihoko wa kuongerera magetha maya. Wa mbere ni tugukorwo na surety ati baria arimi maririmira noho maririmira tondu mbere ni gwakoragwo akorwo ni mundu ni arenda kurima off season akorwo ni etereire kana ni gukorwo na mbura tondu riu hindi ya off season mai matiakorwo magiuka uria kwagiriire, no riu to ni kuri menyekanaga mai meguka hindi ria marendekana ni marakinya, koguo kubanga riria arimi mekurima ugukorwo kwina rithi muno. Nona makiongagirira magetha arimi aya ni macakaite thogora wa thi uria maragurirwo naguo miaka iri mihituku. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athanire bodi ya kugura mucere igurire arimi na ciringi 85 hari kiro, undu uria wahanikire kwa ihinda inini na bodi ino igitiga, na riu murimi akoretwo akienderia buroka aria maragura ciringi 60 hari kiro. Tariu Uhuru okire akithiururuka na akiuga minimum mucere urigoragwo na bei ya 85 ni njui thirikari no ihote tondu ni tugukorwo tukirima maita maingi ni undu mai ni maroneka na ni maroneka hindi ria agiriire, then ni gugukorwo tutigukorwo tukirete mucere na nja ndi wari guku no riu nduguragwo uguo aca riu mucere watikire wa mburuka na ndungihota riu kuendia hatari mburuka tondu gukienderia u nona watu wathi kura kiria kura ithei-ini kwina makata yo maguo riu ugakora we urare kanyamu kanini muno. Na kuona ati magetha ma mucere ni megukorwo makiongerereka kuma kuri metric tons 114 nginyagia metric tons 200, arimi moritie thirikari gwetha thoko ya mucere kuma na nja wa bururi na kuhinga kurehwo kwa mucere kuma na nja wa bururi. Thirikari ioe mucere uyu wa Mwea iwoe ta kindu kiria kiagirire tondu ni mucere wa bata na ni uriagwo thi nginya neci anja. Mucere uyu ukorwo wina bei nigetha ona ithu tukahota kwiyukira. Gutharikirwo kwa mucere ni ndinoho gukoretwo gugicokia na thi magetha ma mucere, riu arimi makihoya kihonia gia gutura. Mucere uyu utangiuhuhira maita matatu ndungigia tondu naguo ni wagire waga mai ni kwina nyamu ingi iracoka kuria thi tondu mucere ucio utanoka kugwata ni ukaga ni wendaga kuhitukirio mai ukafuraco. Riu hindi wa furaciro naguo ndino igoka irengete kurenga tari tho mucere ucio ugathira na kinyamu giki kigunyo giki gwitwo ndinoho nakio ni kiuru muno kirengerwo hara gikinge-ini yo ona wekira mai tondu ona wahura ndawa ona mai waingiria ringi gitigo giuko ringi kimenyeke kirauma ku. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Njicagwo Wainaina wa Kiarie.